Bishop elect wa kanitha wa JCM, Pastor Ben, ni acokeirie muhuthiri umwe wa Facebook ugwitwo Gathuke Ngahu thutha wa Gathuke guthondeka gabica gaka ga kunyururithia kanitha wa JCM uria headquarters cia guci mwena wa bypass. Ngahu etite arumiriri a kanitha ucio ati othe ni hinga cia bypass. Marua ma mutumwo Ngahu kuri kanitha ya JCM atiriri hinga ici cia bypass. Thutha wa mbica ino gutrendi na njira nene muno for the past few days, Pastor Ben ni atumanite kuri Ngahu, akauga, mwirei nie ndauga ta Kristo. Mwire mbweyo ndi o guku matuko ana. Injili ya unga na kusaidia washirika wangu hamuangushi. Sadaka igawanwe sasa. Ngahu macokio-ini make augite we ndari na uru na Pastor Ben, thina wake wi hari mundu uria utanyitwo gukamura Pastor Ben atuike bishopu, tondu according to Ngahu, gite kiu kia bishopu kirenda mundu serious na mundu we spiritually focused. Ngahu we mwenyewe kurerikana ati ari muhunjia munene muno, no arora goria ahunjia na atongoria wenzake, aria mehokeirwo gutongoria ng'ondu cia ithe witu mara behave, agigaikiria moko na akiuma ũtungata-inĩ. Ngahu ni arikitie na kuga ati he mundu mutumite na warning we Pastor Ben, ati ena videos na evidence cingituma kanitha mugima wa JCM uharagane, koguo emenyerere muno.